Agĩtongoria mambura ma 60 ma thigũkũ ya Mashujaa kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green, President William Ruto eranĩire kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri handũ wa rũma na njĩra ya kũrugũria mũbango wa gũtambia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ rungu rwa mũbango wa UHC ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ ateithĩrĩria a arwaru 100,000 kũrĩa o mũteithĩrĩria akũrũgamĩrĩra mĩciĩ 100. These services will include screening for hypertension, diabetes, and high conditions, offer the necessary health education on water and sanitation, nutrition, and provide community rehabilitation services, among others. Na kuona mũbango ũyũ wanarugũrio maita mangĩ matatũ marĩa nĩ mwaka wa 2003, 2015 na 2018, ĩndĩ ndwakinyanĩire nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩtiganĩte ta wagi wa ndawa na kĩgĩna. Rĩu President augĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩra mũbango ũyũ ndũnagwa rĩngĩ. Achievement of UHC, four new health laws, which I signed into law yesterday, have been enacted. These are the Community Health Insurance Act 2023, Primary Health Care Act 2023, Facility Improvement Act 2023, and Digital Health Act 2023. Nĩguo kũgacĩrithia mũbango ũyũ, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana thimũ 110,000 iria irĩ na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo ateithĩrĩria arwaru makahota kuoya na kũiga ũhoro wĩgiĩ arwaru arĩa mararigita, kũrĩa oho o mwaka thirikari nene ĩrĩrekagĩrĩria birioni 3 cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ. The Electronic Community Health Information System is a simple and user-friendly mobile health device being used, and its application will be used to collect real-time, accurate household data. It will also initiate planning for health service delivery and provide linkage to health facilities. Ihinda-inĩ rĩu, President nĩ arugũrĩtie rori 47 iria ikũhũthĩrwo gũtambia ndawa matũũra-inĩ ma kaunti ciothe, kũrĩa oho augĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa ndawa iria irabatarĩkana mũno nĩ ciathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. The Ministry of Health has put in place various policies and strategies to actualize strengthening of local manufacturing of health products and technologies to have at least 50% of medicines on the Kenya Essential Medical List produced locally, ensuring procurement mechanisms guarantee value for money and provide advantage of economies of scale. Ateithĩrĩria aya a arwaru nĩ magathĩrĩirie ũrugũria wa mũbango ũyũ kuona rĩu nĩ marĩrĩhagwo kũruta wĩra ũyũ, na oho nĩ mahetwo macini na indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria harĩ kũrigita andũ matũũra-inĩ, iria nĩ hamwe na macini cia gũthima mũrimũ wa cukari, gũteng'era gwa thakame, o hamwe na ũrugarĩ na ũritũ wa ciana. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ĩroka, ĩrĩa nĩ gũkinya mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2024, Akenya nĩ magũkorwo mambĩrĩirie kũigua ũguni wa kũrugũrio kerĩ ka mũtaratara ũyũ wa UHC, amu nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ handũ wa rũma na makĩria matũũra-inĩ, amu atungati aya a arwaru marĩhunguraga o mũciĩ o mũciĩ matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kericho Green, kaunti-inĩ ya Kericho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.